Rĩu Esther Baumbach ũrĩa ũrakoretwo agĩũkĩrĩra Karangu mũraya akĩmwĩra atĩ ndahumba mũtumia wake wega na arakorwo agĩtuthũra gĩcanjama na ngũĩ mũno mwena wa Facebook mũno na gũtiga Karangu mũraya mũrakaru mũno na no athiĩte ona mbere gũkorwo akĩrekereria marakara make. No rĩu Esther nĩakorwo akĩyumĩria na gũkorwo apologize kũrĩ Karangu mũraya na to the wife and to the children, na kuga rĩu nĩmakorwo makĩaria na Karangu wa mũraya na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo agĩtũmĩrwo kĩama na akauga she apologizes. Na rĩu ngucanio ĩno yake na Karangu mũraya na mbara ĩno ya nenda-inĩ nĩyakorwo ya gũthira na nĩ apologize mũno akiuga update, I got sent a kĩama, don't know if you know what that means. I have also spoken to Karangu mũraya on the phone and we have agreed to end this online fight. I told him yes, I should have called him with my opinion and he said he acknowledges my point on the wardrobe change, but I shouldn't have posted on FB. He actually listens. To the wife, I am sorry you got trolled, and children, together we have ended this. Post deleted. Wow, ũndũ wakenererwo mũno nĩ mafans kuona atĩ rĩu nĩhagĩa na ũiguano between madam ũyũ gwĩtwo Esther na Karangu wa mũraya, na rĩu Esther nĩagĩtĩkĩra mahĩtia make na agĩkorwo apologize na ngucanio ĩno agĩkorwo ĩgĩthira na akauga atĩ ona Karangu mũraya nĩakorwo accept atĩ the point on how the woman, his wife, dresses, he has taken it home, na nĩakorwo agĩthikĩrĩria ũrĩa Esther arakĩmwĩra nĩagũkorwo akĩrora mwena ũcio wa wardrobe ya his wife Triza, na Esther agakiuga he actually listens. Karangu nĩathikĩrĩria na makiagree ati this story should have never been posted on Facebook in the first place, angĩramwĩtĩte kando na gũkorwo makiarĩrĩria ndeto ĩno like two grown ups, no ti gũkorwo akĩmĩpost FB-inĩ kũrĩa mũndũ wothe arakĩona, tondũ nĩgũkĩaũra Karangu mũraya nguo na ti wega. Nao makiuga nĩmakĩiguana, everything is okay now, na nginya Karangu mũraya onake nĩakorwo akĩrepost the apology by Esther akiuga rĩu maũndũ nĩ mega, bara nĩ yathira na in fact rĩu it is peace going onwards, akiuga shalom family, ciugo kando na bara cia online. Wow, na mafans nĩmaikenerera ndeto ici na makiuga mbele sasa iko sawa, kuona ayeri nĩmakorwo makĩiguana na bara kando.